mwirori wa Kameme TV gakunyita ogeni thini wa mitambo ino itu mihura ina makiria thini wa muci wa ng'undu uikaro itagwo Njuguna wa Ng'ang'a na Ota Mutugo tucamanaga ithari nigetha tukotukeria ciege migunda ciege nyumba ona ningi ciege wonjoria nigetha tutigirire ati mbeca citu ni ciakorwo cigituteithia makiria wa uria kwa kahinda gaka cira tuteithia ririkana okorwo wina kiuria okorwo wina woni okorwo wina kaundu gothe ungenda gutwira kegie ndereti ino kana ona kegie muci wa Kameme TV namba ni 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a mena eri iyo yokorwo kinyamukiranga kwariria na ngaucokeria kiria uko kinjuria na umuthi ti muthenya wena utiganu na maria mangi ngurehagira maundu mega umuthi twari kaundu kethini wa ngoro gethini wa tombo na ningi gethini wa uturo witu twari horo igi migunda tiri haria tuga nikio gitara gitu nikio turiaga na noho tukahuruka twarikia wira witu thini wa muhuro wa thi na umuthi ndio tuko tukimurika thogora wa migunda kwina uma tukiuga ati kwina migunda ya raithi kioni korera tuko tukimurika na mundu uri kundeithia ti ungi ni baba itu thini wa studio geithika thengi muno thengi muno Njuguna ni no akigwo ria ndakimera na nigo ndimera njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a niguo na ngakunyita ogeni thini wa mitambo ya Kameme TV ndigwicia twikara nawe imwe kwa imwe githemba kiu niguo umuthi ngenda ututeithie tumenye uhoro igi thogora wa migunda no turaingira macio mothe geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria wikaga na makiria niki kitumite ukorwo wi haha thini wa studio thengi muno mwirori wa Kameme TV njitagwo John Kang'ara na ni ngoragwo DCU wa Angaza Real Estate na ni turi sacco itagwo Angaza Africa Sacco na ithuĩ tukoragwo tugiteithia andu muno uhoro-ini wa kugurira migunda na uhoro wa wonjoria na uhoro wa kuiga muthithu ni undu wa rucio koguo tukiaria uhoro wigi thogora wa migunda urara mwirori ni ma ati we no hote kumukinyaniria uhoro ucio ni uhoro wa ma mwirori wa Kameme TV ndo akenyenye mitambo tondu umuthi iria ukokia mukira na no igwa ti cia njamba ndogotete na ukubarabara ukugwa ritwa CEO ona ni hau ni ngoragwo ndina gitio na ngauga ni mundu wina kiria arenda gutwira baba itu ona itari ndenda kuria uhoro wa kuga tukiaria uhoro wa thogora wa migunda tukaria tondu tuhota kuga ni wa raithi no itumisha uko wa cia raithi ri ni nyingi muno no turaingira ku muguothe ri gata kumenya we na migunda no tureta mu Kenya wa kawaida no egwatire ri mwahutania ha niki wi nakio ngetha tuke tumenye kana mundu turatwariria ena uma thiini wake kana ni mundu woka wikarira giti hau migunda ni tukoretwo tukiendia bururi uyu wa Kenya gwa kahinda riu ga makiria ma miaka 5 na makiria muno tukikinyira mundu uria wa kawaida kana mundu uria tuga the low and middle income earners kiria nikio gicunji kiria kinene muno kia andu bururi-ini uyu witu wa Kenya na ukirora maundu maria matumite thogora wa migunda kana maundu ma migunda mathii magicenjagia ni kuri maundu maiganona wa mbere ungirora uhoro wa population tari kuma hindi atwagire wiyathi ginyagia umuthi twari andu kindu tukiheo wiyathi andu milioni 8 riu twi makiria ma milioni 40 ni gucokete gwoka uhoro twitaga urbanization andu makauma muno icagi-ini magoka mataoni-ini tondu wa githoma ri ni ukwenda guyuka gwetha wira taoni-ini urban rural migration gukagia na andu makiuma kuria gicagi twagiciarirwo makao magiuka guku taoni-ini undu ucio ungi ni uhoro tari wa devolution tariu hindi ria twa constitution twirarehire uhoro wa devolution uhoro wa gukorwo ati ni kuragia na thirikari cia county he maundu gucokia kuria matura-ini he maundu maingi muno mathiete project nyingi irekwo hindi ya kwagia na devolution iria itumite riu ningi uhoro wa mundu wothe gukorwo akienda kwigwatira handu gukorwo kiingiha muno ningi riu bururi witu ni hindi urakura he maundu maingi muno marekwo tariu hindi ria uronire gwakwo reri hindi ya kuigwa ni gwakwo mabarabara hindi ya uraigwa ati ni hindi haria hatarari thitima ni hakinya thitima hindi ya factors icio ciothe maundu mau mothe magatuma thogora wa ngundu ukorwo kana demand ikorwo igithie na iguru muno na ni ho riu ithu tuingirire guka guteithiriria mundu ucio atiriri ningi undu ungi he gicunji kia andu 70 kana tuge 70% tugaga ati 30%
kana gicunji kia 30 nio maunite kana ene migunda 70% ya bururi riu agikora mundu tanie nawe ringi ndiri na handu tondu twagiciaritwo turi ingi gwitu ringi nanie ndathi na hau kwethera uboco ni hagikinya handu hatuika ati ni ngwenda gukorwo ndi na handu ingita hakwa riu ni undu wa undu ucio ri kuri andu mena migunda minene na migunda iyo nie ta mundu kiumbe ndingihota kumigura no hindi ithuĩ twoka ta kambuni ta riu ta Ngaza tuguthie tukanyita mugunda ta ucio mugunda ta eka 1,000 ni tukuhota kugura wega tondu ni mugunda munene mugunda eka 1,000 rimwe ni nyenda kurugama handu njirwo mugunda uyu eka 1,000 ukinyite hare na hare tondu cia ni handu maitho makwa matagi okorwo makiona muco ucio ni mugunda munene riu mugunda ucio we wita mundu kiumbe utangihota kugura hindi ya twathie twagura ta kambuni ni tukuhota gutinangia na tuhote gukorwo tukiendia ti raithi no thogora affordable uria tuga thogora mundu angihota gwika ate heno tiganu wa raithi na kia tweta affordable tu ti migunda yageire raithi ni makambuni mokite tuhota kugura migunda minene iria mundu kiumbe atangihota kwigurira wiki ni tukuhota gutinangia kana ni tukuhota gwika subdivision na tuhote gukorwo tugikwenderia thogora ungihota gukorwo uki afford we urauga unyitaniri ucio niguo tumite uhoro ucio kinyanirie no kiria gitumite gwethe na njuge tuikaranie nawe twarie ni undu wa riri ndarora mathogora mari thiini wa thoko tukirora ho oigi thogora ti maundu magi wara thogora o iria ci migunda ria rendio thoko-ini iria irathie tina raithi uraigwa ni 600,000 800,000 iyo ingi ni irathi nginya milioni cigana ona broti o ire imwe ya muigana wa 50 by 100 genda kumenya ni kiki gitumite ngoro ngigwa ati inyui ni harakinya handu mukera mundu 100,000 rimwe ria kindu hau haroka atia hena uma hau kana ni gutukenia kana ni hena uma na umocio roka ni undu wa riri kiri andu mekire ni kwenda gukorwo kiuga ati no ngurire mugunda tauni-ini kana no ngurire mugunda tari ungithie kugura mugunda ha Thika Road migunda iyo already kuria development kana kuria maundu tari ma thitima mabarabara makitwo migunda no muhaka ikagia goro muno no ungienda gukorwo ukionjoria wira-ini undu migunda-ini thie na kuria mubira wa wonjoria urorete waigua haria barabara irako waigua county wabici cia county ni irako tari migunda turendia na kuria mwena wa Rumuruti kuria county ya Laikipia gukorwo wabici cigiakwo kuria mabarabara marako tari barabara ya kuma Rumuruti guthie na Nyuki mugunda ucio tari twira mugunda eka 3,000 ucio ni mugunda munene na mugunda ucio ni turahota kwenderia ati kuota ni ukugura na ciringi 110,000 ni undu wake tutige kuga ati no ngurire mugunda tauni-ini kuria already kwageire na development kuno mwaka indo igie goro thie kuria kuraigua he project iroka gwikwo ni thirikari he barabara irakwo he bypass irakwo ku niguo wagirire gutengera we gwatire kindu nikio na mugunda tocio tukihota kwenderia andu ati kuota ni ukota kugura eka ngima ni 350 eka ngima na ni mugunda wina mai ni mugunda wina thitima ni kundu tugwaka mabarabara ni gukorwo na borithi ni tutigite kundu kwina dispensary ni tutigite maundu mau mothe kana amenity nginya mathukuru o mugunda-ini uriku o mugunda-ini ucio njuguna wa ng'ang'a njaragia ndikanya-ini ka mwiroreri na mwiroreri ni akoragwo anjihukite ati o muthenya ni ngumunengereria kawega thiini wa bururi no muthe twari uhoro wigi migunda ino tuga eka ngima ni mbeca icio no ngenda kuria atiriri murauta wira kuringana na mutaratara wa thirikari wa guthondeka town iyo kana ona kuria kungi to mwena wa Rumuruti mibango ya thirikari ingicenjio mibango ya thirikari nayo njuguna ndigucenjia tondu o uria ngwirire hindi ria waiguire ni kwagia na devolution ni twagia na thirikari cia county hindi iyo ni mbeca cia cokeria andu kuria mashinani na hindi iyo niguo development county ni kuga ati he mbeca iheagwo county ni undu wa ku develop riu thirikari iyo igakorwo ina mbeca iria heo ni national government ni undu wa kurehe maundu maria magukuria county yanyu riu ta hindi ria turaiga wabici cia county ni gukorwo igiakwo Rumuruti ni undu wa kurehe services hakuhi na andu riu maundu mau mothe ni tukoragwo twikite research tugithii kugura mugunda kundu niguo tugakorwo tukira andu ungithii ugure mugunda handu haha ni ukorwo hagikura riu hindi ya tweraga andu horo wa haha Konza tukiuga horo wa reri andu maugaga atari orugano riu migunda iria twendagia
50,000 riu ni 500,000 tondu reri already ni ikite atia hau uguo raigua tari tukiuga handu haria riu mundu agirire gwitengerera tondu 110 na ni mbeca turakwira ukana 50,000 icio ingi tukuhe mieri 6 ya gwika ate ya kuriha urihage mbeca ta iria urihaga o mbeca nini muno ningi tukiri nginya na sako koguo turakuhe nginya a financial arm iria ungihota gukorwo ugiuka ugakorwo hingurite account mugunda ucio ni kuheo na mwako murira hata kindu ta 3,000 kana 5 mbeca nini utagukota gukorwo gi-strain koguo hindi iyo tugeretie ku make a one stop shop haria tugaga ati ni uguka gwitu ukorwo ukihingura account ya go save ukorwo tugikuhe mugunda ta ucio urihage ukahora ukaheo payment plan ya kuriha kahora undu utagukora ukihinyirira ukindu kingituma ati mundu ugia ti hindi ria migunda twaugaga ni ya mamilioni aca ruwa ndenda kuria tira ni wega muno ni rocio murauta tondu andu ajita jeshi ni andu arika riakwa no mahote kwigurira kindu no riria mundu arathii kugura mugunda mundu agura na itumi nyingi muno na ngwiciria teo ni ya mundu agwetereria thogora ukorwo gicenjia ngenda kuria atiriri kuria andu menda mbeca cia nihinya ndenda kugura mugunda uyu ndiwendie mwaka uroka na kuri mundu ungi umenyaga ni njiaro ndenda gutigira kana ni kana kwa ndenda guthomithia na mugunda uyu migunda ino tweta ya raithi reke huthira ritwa raithi ni miega ya kuonjorithio na ikundi kiriko kia andu aya kigo kiu gitagwo na githungu speculation speculation ni kuga ati ni ukugura mugunda umuthi ugitanya ati thogora wa thiguru ni ukorwo gikatia na maundu maria matumaga ni project icio raigua tau hindi ndaiga ati wabici cia account ni irakwa hau ni kuragia thitima hau kwina rami tariu barabara iyo ya kuma Rumuruti guthie na Nyuki hindi tuga rami teyo yambiriria gwakwo hindi rami iyo yakwa hau mugunda urendagio 100,000 in fact uhoro wa migunda ukoragwo ati ukigura mugunda ni ukuraga na gicunji kia 100 na nokio kindu kiria kia president na gicunji kia 100 aikorwo ni wikite survey yaku wega na ukagura handu haria hagiriire kuringana project iria weka survey njega reke tukorwo twikunda mai nigetha tukorwo ngika survey menye nani haria ngwigirira mwiro uyu wa Kameme ndugathi haraihu tugucokeria thutha wa kahinda gatari co